Gukinyiria mweri wa kenda mwaka muthiru, bururi wa Kenya wari na mathiiri ma tririoni 5.1, tririoni 2.5 ikombetwo guku bururi-ini na tririoni 2.6 ikombetwo nja ya bururi. Thiiri uyu ni gicunji kia 56 hari igana kia utonga wa bururi. Riri mabururi turiganitie ta Uganda uri na thiiri wa gicunji kia 36 hari igana, nao Tanzania mari na thiiri wa gicunji kia 37 hari igana. No mabururi maria mari na mathiiri maingi gitaru-ini kia Afrika ni Ghana iri na gicunji kia 75 hari igana, Ethiopia mari na gicunji kia 59.7 hari igana, naguo bururi wa Burundi wina thiiri wa gicunji kia 58.8 hari igana. O mukenya araigua ahahuka aigua utongoria wa bururi uyu ni urathie nja nigetha hihi matigakorwo mathie gukomba mbeca, ni amu kuringana na mathabu o mukenya hari akenya milioni 47 ari na thiiri wa mabururi manja wa ciringi 108. Kuringana na gikundi gia kiwonjoria bururi-ini IEA, Kenya ikombete gicunji kia 70 hari igana kia mbeca ici kuuma bururi-ini wa China, gicunji gia 11.7 kuuma bururi-ini wa Japan, nayo Faranja ikombithitie Kenya gicunji kia 7 hari igana. Gicunji kia 60 hari igana kia ngombo ici tririoni 5 na bilioni 100 kihuthikite gwaka njira cia ukinyaniria ta reri na barabara. Gicunji kia 13 gikahuthika na uheani wa mai, ugima wa mwiri na urimi ikaheo imwe gicunji kia 6 hari igana kia ngombo ici, naguo ugitiri ukaheo gicunji kia 4 hari igana. Ngombo cia bururi ciongererekete na gicunji kia 34 hari igana gatagati-ini ka mwaka wa 2017 kinyagia mwaka uyu, na riu hari bajeti ya bururi ya mwaka uyu ya tririoni 3, ciringi tririoni 1.7 irahuthirwo kuriha mathiiri maya bururi ukombete. Important as debt may be, the levels of debt that have been rising at a very high rate, and these are putting a lot of pressure on our revenues. Mishara na uthii wa na mbere igitigirwo o gicunji kia 42 hari igana kia bajeti ya bururi. Ngombo ici nicio ihahurite kinya ataramu a maundu ma kimbeca guku bururi-ini, riu makiuria bururi wambe uthurime tabarira iria ikinyanirio na ngombo ici, makoria bunge ithurime mitaratara ya gukomba mbeca ya thirikari, na oho makoria thirikari itige gukomba mbeca kuma kuri bengi iria cirarihia na njoherera ya iguru makiria. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.